githomo to turehete anyiti itagwo Education Stakeholders Association of Kenya, and it's a legally registered entity. Twanyitanire ithuothe honge ciothe cia githomo. Kesha iri rugamiriria arimu a secondary ma principals, Kepsha irugamiriria ma head teachers ya primary, Kivota arimu atumia, Kithawa arimu a hardship, Parents Association, arimu a ECD, NGOs iria ciho. We are more than 20 something organizations tugiform federation nigetha tukaragia na mugambo uyu umwe na ngigicagurwo nduike mwandiki munene wa ngwatanire iyo yothe thiini wa bururi wa Kenya. Uguo ngiaria ndiraria kwa niaba ya anyiti itemi othe thiini wa ruhonge wa githomo to ni tucemanagia na tugatereta kinya ma colleges meho Kenya Private Colleges Association ithuothe twiho tunyitanite twi undu umwe nigetha twarie na kiugo kimwe nigetha bururi uyu witu agire. Ni ngatho muno na riu thukuru ni cirakihingurwo muthenya wa muthi otoria kalenda ikiheanitwo ni ministry ya githomo niguo no rege maundu maria rege magitanyitwo nimo maige na hihi ona tutanakinya he maundu maria maingi muno matanyitwo gukorwo magithie na mbere ta no utucorere mbica kana uturirikanie uria tamu ino ihana kalenda ya tamu ino maundu maria magukorwo magithie na mbere niguo. Tamu ino is a very sensitive term tukiaria ma tono wamenya tamu ino niguo gwika kuigeranio kiu ni kindu kia mbere na ngujiri ni gwenda gukwira tamu ino kwina igeranio maita matatu. Kigeranio kia mbere ni kiria gigwikwo ni ciana iria cie grade 6 nigetha ithie grade 7 uguo ni cigukorwo igika KPSEA kigeranio kiu no muhaka meke. Kigeranio gia keri ni kigeranio kiria gigwikwo ni ciana iria cie grade 9 nigetha ithie grade 10 riu ithie senior school. Ciume riu haha irambire gukorwo cie junior school ithie senior school na niwe irathie na pathway imwe na ekuya STEM ekuya social sciences kana ekuya sports. Kigeranio gia gatatu ni gia KCSE na kigeranio gia KCSE ri nguririkanie ri nikio kia muico nikio kia gatatu ka muico tondu tweka giki gia 2025 tugeko gia 2026 na 2027 kigeranio gia KCSE ri githire toria KCPE irathirire 2023 uguo hena igeranio maita matatu undu utari woneka igeranio meja ira administer maita matatu na tareke ngorie kia grade 3 gitiragwa hau kia grade 3 gikagwo within internally within school taru kiria ru kireko nationally bururi mugima na kira administer ni Kenya National Examinations Council nikio kia grade 6 tugitaga KPSEA ona hindi wengi no giekirwo tucoke tuike KJSEA kiu ni kia junior school ni etha mathie senior school nduge nikio kiero nikio kiongererwo tondu rastia gitirari ku na macoke meke KCSE kiria turauga tweka giki ri nikio gitatu kia gucoka na thutha tondu meka giki ri mageko next year 2026 na meke 2027 KCSE yoke igithikwo na iriganire na yake ndukiho ngojiri ningi ngwenda ndirikanie eroreri na andu a Kenya ekwijumura. Kigeranio giki bado kireko gia KCSE ri bado Kenya National Examinations Council na tugacokeria gatho CEO wa Kenya National Examinations Council etagwo Dr. Jengere. He is a very visionary leader. Ni kurarehirwo no ucokere mweri wa July kigeranio gia KCSE na ni aheanite matanya ona tae ngujiri ugikorwo hindu ekite wega subject fulani thiini wa kigeranio gia kwake ndio ekite mwaka uriku wina nange wina kanya no ucokere mweri wa mugwanja na mwaka uyu ukite mwaka uyu ukite mweri wa kana mwaka uyu ukite 2026 no ucokere kigeranio kiu regi wa upgrade grade yaku to regi wagite gigiothe no wike ciothe na no wike ona subject imwe ni kuringana na wendi wa ona no wike igiri ona no wike kirio kuhota he ungi ningi utahotire gwika kana utekuhota kinya gwika giki kia November giki kiroka November ni undu wa itumi ngurani na ni ukoraga ringi mwana ni arwara kahinda-ini takau ringi ni kwagia na kiundu mucii mwana rimwe ni gwika kigeranio riu ningi hena kanya ga gucokera mweri wa mugwanja. It's a new introduction na ehanitwo window riu ya mwaka uyu uroka 2026 na 2027 tondu ona twarikia hau riu no gutigakorwo KCSE ringi riu waga kuoya mweke ucio we ucokere kigeranio giaku kiu riu we na kahinda kau na kori ni gukorwo ni korera ngwenda kuririkania aciari kijumura na tuhana tanyitite mia ruhonge-ini rwa githomo ni turaririe turauga turera Kenya National Examinations Council na turamahoya tondu ndungikimatha no mahoire na tukiria nyititemi tondu ithuĩ twĩ kuria ground tuki-implement maundu mau turamera rorai handu haha nigetha riri ngũnjiri no hakorwo tha ici he mwana utarĩhĩirwo mbeca ciothe cia kigeranio
examination fee na no ino twacirihaga mbeca icio matikagirie mwana gwika kigeranio reke mwana ambe eke kigeranio arikia gwika kigeranio ri agioka kugira certificate gake haria tukamwira ati na no aririkana undu ngi ndwarikitie kuriha mbeca cia kigera riu riha tondu result ciaku ciha no tutikwamba gukune utekite atia utarikitie no riu ungimuhingiriria haha ri ona angigacoka arikie kuriha result cigakorwo ciiko hatiri uguo ni ihoya turahoya Kenya National Examinations Council itikirie angiko he mwana utarikitie mbeca ciothe cia kigeranio matikamugirie reke ambe kigeranio maundu mau kana warikitie kana warihire wrong pay bill number kana ciathire bengi account iria njuru tugoka gucokera turikitie ki turikitie kigeranio nigetha tutika disadvantage mwana ucio hihi ihoya riu niritekerekete ni ruhonge rwa githomo actually ona nditurari tugie na mucemanio na CEO wa Kenya National Examinations Council last week na ndiramenya ona no tugwika mucemanio ungi itariri maybe kira kigeranio gikitwo ni maundu mararorwo wholesomely nigetha riri tondu tungiaga kurehe maundu maria marahutia nduri ni tugukorwo na ithu tugifiru tuhana anyitite mirohangi-ini rwa githomo na ndui ngujiri no korwo bangite umuthi ukurihira mwana waku mbeca ciothe cia kigeranio ringi ni 8,000 kana 7,000 ucoke ukore ni guthie ni rukaga rutaraire ngujiri wakorwo haria urarutaga bothi waku ri gabiacara kau gaku ni kahira ungi ni afuto ira haria arari tubeca turia aretereire tuke ona tandi wakiri nituthiaga umuthi ugwetereire uguthii goti-ini ume na mbeca wakora client uri gutetagira ndanakorwo akinyaniria na ndungiaga kumurugamirira tondu riu ri iriria agakuri hari na nwagire kumurugamirira ri nona ni gakorwo na miscarriage of justice uguo no gukorwo kaundu haria urategemeire ri mbeca ici tinakorwo ciakinya reke tutige guthi tondu riu mbica iria iho haha ngujiri ni mwana ona tinie nawe tuhana aciari kana mwarimu ni mwana na mwana ni innocent na gutiri undu ekite muru wa gutuma akorwo akinyite hau. Alright, waria uhoro wa githomo na ngociria hau igeranio na ngociria hau no ho tukwamba kuoerera arutwo milioni 1.2 ni matanyitwo guikarira kigeranio kiu kia grade ya gatandatu guthie grade ya kaigana ya mugwanja no hena kia grade ya kenda guthi nigire ndakwira ni maita matatu grade 6 na grade 9 mathie grade 10 aru KCSE form 4 so kigeranio hiki kia kijisea grade 9 to 10 grade 9 to 10 nikio kiero na kigeranio giki ni giukite na maundu maingi tondu no ho kwina uhoro wa gucagura pathways na maundu ta macio guo in your own view no kirugamira meciria ma anyititemi aria othe mukiaraniirie nao arutwo aya grade kenda ni mahaririirio kuigana reke tuge CBC tondu ni mutaratara wa CBC rira cokire raivu iratuika CBE of course kuma riria yambiririe mwaka wa 2018 na tukoretwo tukiuga uguo mwaka wa 2018 ni gukoretwo na challenges nyingi na ndaugire hindi ingi ngujiri wa ngurika twari nawe haha tukiuga ona kahe kaundu gekikire kwaja 2019 all the way to 2022 tati ciana ici cireka kijisea nigetha ithie grade riu cithie grade 10 ciana icio ngujiri ciatiare ithomere primary iria mari actually mathomere secondary iria ciari ho na nikio gwakirwo irathi nyingi muno secondary school na rabu iki expand o rimwe ri 2022 kwagĩa na public participation thirikari ya Kenya Kwanza yo yari aciari makirega aciari o ene na ni wega tondu megwatari no itu yanyitite mi chairman wa he sits in our executive committee etagwo Silas David nturiuka nake haha muthenya umwe makiuga ihi ciana kana gakwa ni kanini gatingiuma grade 6 kaume agowe ngojiru ika kwanyu Murang'a kana Kiambu gathie Githumo nituge gathie Maseno school ni kanini muno reke gaikare primary area karari tukigarurania so what does that mean arimu aria mekitwo retooling ni Teacher Service Commission ri makiwari turwo ringi nigetha ru matikumathomithia mese ciana ici tiguthomithio cio senior school ciguthomithio cio junior school tugiuka riu niho ha tukinyite Teacher Service Commission egikaga retooling na ni kaundu turauga ona retooling ino ri aria mandikitwo reke mekwo no riu kumania na riu ri turenda training yo cokio university nako nigetha akiuma ri akorwo umite guthomithia CBC kana CBE atige guka atine no muhake ko fresh training nigetha thomithia ugwenda kuga atiriri ciana ici ri ni cihaririirie to some extent no tutingiuga atiriri ni cihaririirie 100% ni undu wa challenge icio tweka atia twagweta tondu ciari ho na ngujiri undu wothe ukiambirira ndina mangujiri umuthiri watu akuga ni gwaka nyumba eno
uthiaga ukona kana na room teno ungiuga ni kumika rearrangement na furnishing ni ukaga ukauga ai na haha ri guonaga agakabota ngiamba gwika haha ai kamera eno agakabogia micokia mwena uri giti giki ri agakakogia thi haria ni kungioka wega. They are teething problems with the CBE. Oguo no tuge ciana ici ri nicio cigukorwo cikimisha how well prepared are we. But now tikuga ati matutrainitwo right now kwina retooling ikitwo ya arimu more than 160,000 teachers magatrainwo afresh guthomithia CBE na CBC curriculum yo kwina employment irekikire nene muno thaici twere almost 76,000 na ndiramenya tugukorwo tukiringa almost 100,000 by the end of financial year ya kwandika arimu eru na ni ukuririkana ona arimu aria JSS mari intern magomaga 46,000 ni ma confirmirwo kiu ni kindu kia keri ngwenda gu confirm. Uguo ni kuonania atiriri kwi preparation yikitwo ya ciana ici mabuku maria mari na challenge to ni ukuririkana ekiambia he mabuku maumaga wakora kinya mabuku ri mena mbica cia hura thoni to ma produce ona ihenya mari mathie senior school riu ningi ni macokio junior school riu ningi Kenya Institute of Curriculum Education ri curriculum development ri gifoso ningi icenjie content na edition ya mabuku maria ma printed. So there has been challenges tutikuga hatire challenges but I can say to some extent almost 75 to 80% they are prepared but there is 20% tutarikitie that will be continuous as we move ahead. I'm sure aria matrainitwo aya mareka 2025 tugithi gukinya 2026 magakorwo me better ukira 2025 2027 they will be even better tugithi uguo ri within some few years tukorwo twanyita mutaratara wega. All right. One of the areas area taruda igauga 20% hena maundu marabatara gwikwo heo kaberegenye tugwika hanini na riu he 20% ino ri ataramu amwe magakiuga na ndiukani ugwitikaniria nao ni maundu mege mainie na tariu adoption ya uhoro wa guthura pathways hau hena challenge na ndiwe kana kuringana na woni waku adoption ino ya pathways ithatu social science, art and sports na STEM ne afatie kuri aruto in your view. You see 2844 niki tuuria kiuria kiu 2844 tondu it was exam oriented fata mona ni agia ni aruga guko na you know ni agia max magana mana ona ni agodi muciari mwana wakwa agite magana mana guko na ndingenyitika ndrenda mundu othe amenye mwana wakwa riu ni ta wa Kenya ni agia 410 or whatever max no kahurira na nigetho video tukamwoya na iguru ugu Gojiri ciana ici iragia max ici ri mararara makigirirwo anyita makigirirwo tuko na muthenya like sort of cold cramming memorize ki na gukigia kinya challenge yao ici muno tondu fata ni agie max magana mana no ni auma job market Gojiri mwana ucio ni oka haha no amwira wagenya uma haha andika neka journalism ya degree kuma university or even masters wagenya uma haha neka interview tandika story yo no me in the air kana yume gatheti ni anyu ya people daily mwana ucio gakora ningi ni athie flat tondu yamenyerete gukramu arare aikitie maguru twaikagia ndo hehu kana karaika hehu rucio kire na hindi yo kiragithie kigeranio ri ona ndarenda kwaria na mundu nigetha mbuthi itigatharuke uria cigubangitwo aitirire riu athia gathake. That is where you are going wrong bwana Gojiri. So what there is that tukirehe CB taraka golie bwana wa Kenya tanaingira hau CB ndio kana wewe kile 844 the 844 are you doubting the quality ya githomo gitu quality itu 844 kiambia ri it was very good by the way it was very good tonyo kuririkana Gojiri ri kahinda gaitu ri toni ndekire KCSE yakwa 1996 there was no leakage my friend. Nyandarua High School, the best school in Nyandarua County, toni nda joinire Nyandarua High School with the highest marks. Okay, tugika kigeranio gitu gia KCSE mwaka uria twekire ri yari imwe tu in the whole school na twari more than 200 candidates. Minus ciari igiri na twari B+ inyanya, a whole school nayo niyo yekite the best. It was actually the best. Wathi Nyahururu High School na yari anga na imwe, in fact wara district yothe ri stiakinyite ithatu kana inya. Okay, tugioka kigeranio gikiambia kudairio tu na uici tondu andu marenda makramu. In fact ona nigutwikaga
A ya hindi yo kana B minus ya hindi yo iganaine na A ya umuthi ati urakora ngunjiri cukuru ina ciana magana meri na wakora ciana igana ria 50 cina A plain how possible is it kayo the genius rĩu tũrĩ tukiona atiriri asa haha rĩu nĩgũte tũrate kĩ raini let's ciana specialize na kĩ na area tondũ nĩ gũkora atiriri ngunjiri ona irio twathomaga. My first degree was by the way, my law is not my first degree, it's my third degree. I did mathematics, physics and chemistry in university, my first degree, Bachelor of Science. Gicoka gika master, gicoka gika law, gika postgraduate diploma in law, gituika advocate of the High Court. Nili dry enroll for PhD degree yakwa ya kana. So what we are saying is this. Gojiri. Like mwana goroni specialist in science. Athi along that line. Actually STEM means what? STEM means sciences, technology, engineering and mathematics. Athira iniyo ago mwana ni heki mwana twathoma na kio kiari kiega muno in sports geta gora Jiv. He was very good in football, he was very good in running. Dathi athie arts and sports. He uginake social sciences mari ega muno in debate club. Uwo mwana ucio uramuhuriria mathabu na gutiri tweka mathabu ma moral concept ndagenyita ru uramuhuriria moral wetha ici ngikuririkania moral concept no uririkane kana trigonometry kana calculus 1 na statistics twathire university twekaga mathabu metagwo orthogonal matrices. Can you remember those things? Can you apply them today here? Or topology Bolzano-Aristides theorem state and proof riu nyamu icio ciothe ri tutitwarire mwana uria specialist na sciences na itiguo uguo ri tutirauga 844 yari njuru kana twari uru no ni athire handu tukimidilute na uici wa igeranio na kuona riu no marks and nothing else fatana mwana ni ahituke turari haha kigeranio twiritwo ati cukuru na nike neno kietagwo kijise aka ni KCP yari ho mwaka fulani wakora ciana ciothe githwairi ciagia 75%. Is it possible? Ucio ti uici uguo ri reke tuge 844 ni rakinyite handu egate the foundation that it was established to be. Riu turona atiriri handu hoguo ri reke ciana specialize. Umuthi ni urona andu performing arts they are doing very well in life. Toto muhaka utuike ndagitari, to muhaka utuike wakritani, to muhaka utuike engineer to make it in life, isn't it? Ni urakora andu aya musician, they are making a lot of money, true. Ni urakora andu aya materiali ha Harambee Stars. Aya Kasarani chani ino ona gutuika turaiguira uruma kiruto no morage thoko no turage no maronire kanyamo eyo de Arsenal riu urona umwe igoro ria mena gato tigana cia guvira riu hena kaundu karia yumirie na ndenda tunyitithanie maundu maya na meharirie ma tamu ino na muno ni uhoro wigie igeranio ta riu ri arutani ne mara raise concern na integrity ya placement ya process ya go place aruto na gugatuika ni undu wa ginya rege competition iria ikuo ri kwaya gukorwa ati ginya igeranio ta riu ici cirekirwo rege thiini wa mathukuru iria rege cirake administo ni mathukuru ni cirathi uguo cikongererwo ginya marks ni undu wake niguo riu murutwo agakorwa ati ni arathie cukuru cukuru ringi njegega maundu ta macio ri mekuona mura kabiliana na mwate taruo ngera igeranio icia internal school assessment iria ciikagirwo cukuru cina percentage igana ati hari total contribution ya mwana kiria kagia nigetha thi placement iria renda 20% uguo. Okay, ona heo 20% icio ciothe ona tuone 30% heo ciothe uguo ithuothe ri twambiriria at the same level 20% or 30% or whichever percentage it may be. But nikio kijisea yoka tondu yo nayo ri ndirekwo internally irauma from external ni Kenya National Examinations Council uguo no ngikorwo cukuru yanyu aheirwo marks ciothe ri na nitwekaga uguo ngojiri ndikawekire technical subject ndikawekire ngirigasha ni ndekire metalwork na itiguo nie ndiekire ngirigasha ndekire ngirigasha na ndekire metalwork na woodwork aza ndiwekire ki ithona tutiare na woodwork ithwanga twarikanirie nayo horo wa primary cukuru ile itare na facility ciekaga agriculture na agriculture ndona kinya ciana cia agriculture ni mahandaga rimwe mboga matharu mboco you know that thing ithuĩ ngo twari metalwork ri ni twathondekaga ga project na nwakoraga ciana iria cireka agriculture tondu na mwarimu uria aramuassess no wa cukuru yanyu ri out of twaga contribute I think 30% wakoraga ciana nyingi ni 28 uria ringi withi muno ni 26 na ni uria utarimeire mboga ciake
Onakwaga kegori. No haja max 26. Onakwaga kura makaheo 26. So but the catch point kigeranio kiane kinoge goka. Ici rĩu egũtigĩtie 70% rĩ harĩa kũgĩte 26 kiane kia karinga ciake ithano ũguo cigoka 34 no nyita ũguo rĩ no ũrĩa bado ũgwĩkĩte wega harĩa nake agĩa 29 megũtiganĩte na max 3 peke yake ũrĩa nake kĩgeranio kiane kiri nake agĩa almost max 50 something ũguo ongerera ici 26 yarĩ nacio rĩ mwana ũcio ũkona nĩ agĩa 80 something ĩyo akauma na A ya ngirigaca true or false nĩguo ũguo rĩ kĩrĩa twauga nĩ rĩrĩ internal assessment rĩ ĩrĩ ya mwarimu ũrĩa wĩ ground na no ũramenya capacity ya ciana ciake na nĩ acitrainĩte kũringana na ũrĩa gũcitrain no nyita na nĩkĩo ngũnjirio na in remarking of any exam na nĩkĩo ndĩrauga ndĩracokeria ngatho CBE in remarking of any exam ndĩrimakagwo nĩ internal examiner ĩmakagwo nĩ external examiner even in university genaga muno tuma university twathiĩ Kenya School of Law wathiĩ Kenya School of Law rĩ and like university here where there is some cramming wathiĩ Kenya School of Law there is no cramming ũrehagĩrwo case study case study ũkareherwo Wangenye arĩ na mũtumia ũmwe akĩandĩkwo ngako akĩhikia kairĩtu kangĩ gagĩkona nĩ akua kairĩtu gaka nĩ gathitanga karenda indo ciake nayo kakũrĩ we wakiri ona cira ũcio ũrĩa ũgũcira that is application my friend that is application nĩ ta igoti-inĩ na nĩyo real life because basically that is what happened nĩ twandĩkanĩra agreement na ngũnjirie ndĩrarĩ ndĩmwenderie laptop kĩrĩa tablet ĩno yake ararĩ anyenderie nĩ ndarĩ ha nuthu twarĩ tũrĩkie mĩeri 3 ĩtathirĩte mĩeri 3 ĩgĩthira ndiacoketie ngĩongerera ingĩ ngũnjiri nĩ auga contract itũ nĩ yataminĩtwo nĩ oka kũrĩ ni enforce mũteithie ta wakiri that is a practical is it true rĩu tuoka harĩ CBE rĩ na maũndũ maya tũrauga rĩ that is exactly what happens application na nĩkĩo ngũnjiri ndĩrakwĩra it doesn't matter what will happen at school level kĩgeranio kĩrĩa megwĩka na kĩrĩa mwana ekũgĩa ona external exam inoka tondũ external examiner rĩu nĩ Kenya National Examinations Council we are able to sieve tondũ tũkuona atĩrĩrĩ rĩu nĩ twacunga rĩu werĩ wĩ scientist pathway yaku nĩ ĩrĩkũ werĩ wĩ arts and sports pathway yaku nĩ ĩrĩkũ werĩ wĩ social science pathway yaku nĩ ĩrĩkũ rĩu wĩgũthiĩ cukuru ĩyo wĩothiĩ ĩno wĩothiĩ ĩrĩ ũguo I believe there will be fairness and in case na no nyende kwĩra athikĩrĩria na aciari in case there will be any challenges kaĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa kĩna itikio tũrĩ atongoria nĩgetha tũgathiĩ tũkera ministry PS tukamwĩra PS haha na hatirathi wega tukera Kenya National Examinations Council haha na hatirathi no rĩu tũngĩmenya challenges icio nĩ kĩngũnjiri tũtambĩte gũkorwo twĩho tumenye ũrĩa kũrathi no rĩu tũrenda twambĩrĩrie tumenye angĩkorwo kwĩna challenges rĩ we mitigate the challenges when you are already twĩthĩinĩ tumenyage utekirite kĩratũ ndũngĩmenya nĩ ha kĩratura rĩu twĩkĩra tũigue haha nĩho kĩratura rĩ rĩu nĩ tũkũmenya nĩ atĩa kũrathi mwĩthambĩri nĩ ũrĩa ũkoragwo rũĩ-inĩ ndũngĩthambĩra wĩ nja no nginya ũrute nguo ũgwe rũĩ rĩu tondũ twĩ haha rĩ arutwo arĩa rĩu maragĩthiĩ gũikarĩra igeranio icio ithatũ wagweta nĩ maragĩbatara gũteithĩrĩrio support system preparation kuma kwĩ mũciari kuma kũrĩ arutani nĩ meharĩria ma mũthemba ũrĩkũ tũgũtanya one mũciari becomes very key tondũ kĩrĩa ingĩhoya na nĩ ihoya rĩakwa nĩ gũtikagĩe mwana ũkũingatwo tamu ĩno ya gatatũ wauga ĩrathiĩ mweri wa 10 nĩ gũkorwo megũkorwo makĩhinga ngũnjiri you can imagine mwana aruci wiki ĩyo ĩmwe tu harĩ gatamu gaka na no ũrĩa kaigana that will be a biggest challenge to mwana ũcio nĩ atuĩka decide ũguo mũciari kĩndũ kĩa mbere hoya aciari ona ngũ ndũrĩ na mbeca ciakwa ĩ toto mwaka tũkorwo na mbeca ciothe cia kũigana ona niĩ ũra tondũ ũranyona ndirĩhire ciana ciakwa bithi no ngaithĩ ndĩrakĩhoya nĩ kũruta ũtarutĩte akaunti yaku ĩkĩre ndĩrahoya Ngai tondũ ndĩretereire ngĩone kamũcara na gatingĩrĩte cikorwo ciaingĩra ũmũthĩ nĩgetha nyone kana rũciũ nĩ ngakorwo njĩkĩte atĩa no tondũ tũtikĩiganainie mahinya na he ũngĩ rĩngĩ ona ũrĩhĩte by the way niĩ no ngorwo ndirĩhĩte no ko he ũngĩ ũrĩhĩte na he ũngĩ rĩngĩ ũgũkinya kahinda atarĩhĩte mũciari oya ikinya thiĩ cukuru warie na mwarimũ ũmwĩre niĩ rĩ reke mwana ũyũ aingĩrage tondũ nĩ candidate
particularly the candidates ituga form 4 aria me grade 9 aria me grade 6 reke mwana uyu wakwa endereage haha ndina magana matano kana meri abonyite maya ohe kiumia kimwe nyone kana ngukorwo ndona mangi matano njuke uguo no hoya aciari ni njui twina kahinda karito muno ta aciari ndukaigue guoya guthi kwiaria kwiragwo kwa maria gukihia ri kwa mukiri gwekire atia kwaheire tene thii wiarie kiri ngoro gitihotanaga thii wiarie wire mwarimu haha hana tari nyitirira kiu ni kindu kia mbere hari muciari ndamahoya ugia keri ni ndahoya nayo thirikari mbeca cia capitation iri ingikorwo itigarite ningi tutikanyite cukuru iria hostage nigetha tumatumire tene tondu wamenya riu ngojiri taru kiranio gia form 4 ni kiri practicals practicals ri ni athia gure chemicals na itiguo athia gure test tube ira irakuite athia gure burette na itiguo athia gure bika iria ciari ho athia gure thermometer na ndo cia gwika kigeranio kiriku cia gwika kigeranio giki uguo thirikari nayo ri niguo turaugire ri matikarekererie mbeca ati mweri ugithira uyu wa kanana umuthire tariki 25 reke marekererie mbeca cia kurekererio umuthi rucio cikorwo irekereirio tondu na ciana cingi cia secondary itirahingura rucio na Wednesday cikorwo cirekereirio nigetha ciana icio ciike atia cikorwo ni cia kinyamu wagatatu but how practicable is that angikorwo tha ici uguo tukeria tha ici thirikari ena thiri wa ciringi ta bilioni 18 uguo cia tamu ya mbere tamu ya keri na rutu tamu ya gatatu ire irabatara mehariria maigeranio ona uria turuga ngojiri ni riri ona ngo matire na ciothe ri ni mambe matumikiria kiho ini getha ciana itikaroke rucio thukuru niju gukorwo gutire mbia you know there is oguo ndauga o ta muciari uria nake auga ndire na ciothe tru ndirarorie bithi ya kimwana giakwa kiki form 3 this term it's 18,000 I think 600 and something no ngoro ndire na ngiri icio ciothe 18 no ngiri ici ithatu ndina cio ri ngiambe ndware uguo na thirikari ri angikorwo mutire na capitation 20% ya mwaka uyu ri okay which is supposed to be I think tondu yari 11 icoke yuke around 7 ni kindu ngiri 5 na kindu mutiambe mutume igiri kana ithatu kana kiria kiho kana atia ngojiri riu tucirage riri ni twambia guthie riu twitagie balance muico ri ni arimu nao tondu arimu nao no mara play a very crucial role tuga ni anyitite mi othe muciari twamwira kiria wina kiambo rihe no thi witetere angikorwo nduri na mbeca no ria wina ciothe ri agithia rikie wakeri ni thirikari nayo ni tume kiria ina kio cukuru-ini nayo tikambie ningi mutengeranio wagatatu nao ni arimu na warimu ri ciana ici cia kinya rucio kana umuthi iria cikuhinguraga umuthi cia cia primary na junior school cikuhinguraga umuthi ri cia secondary no ni ono umuthi maihuire bathi guku na rucio ni uku wiki ino yothe gucia megukorwo magicoka thukuru ri na nyuri mu ciana icio cia kinya ri reke tutige kuria marigu reke preparation ya kigeranio yambiririe ki umuthi nigetha mwana uyu ri ngojiriri gutiri kindu kiruo ta mwana agwite kigeranio akauga natiga ni mwarimu uria twakoragwo nake ningiekire wega physics ni raigua andu me market yitiga ni mwarimu wa mathabu mwarimu wa mathabu ndakoragwo hana umuthi ngire engineer yitiga ni mwarimu wa githungu tigai kublame arimu reke nake mwarimu athie kiria angihota nigetha mwana undu ucio ndakana ikare uge tiga ni mwarimu tiga ni baba niwe wa ona ngorwo you know ngojiri ndingithura rucio kanjita njuke na gathuti kangi keru right kana tukangi keru but I have to sacrifice tondaga gwika uguo ri mwana wakwa nake ri ndeguthie cukuru ndeguthie na ndekwa kiratu gya guthie cukuru ni kwaga bithi ya guthie cukuru rugiria ndiroria ni atiriri we must sacrifice all of us totwa go sacrifice ri ciana ici ni igatu blame ona thirikari reke tuitwambe tu chef to ni cukuru cia hingurwo na nditami ya kigeranio ri hebara irari tumirwo mbeca ni national government tobe tumihure pose ni to barabara no tugagiaka anyway ciana tobe tucirihire mbeca cia school fees na capitation na cia kigeranio mari twarikia kuri hari igoti riria tukurogota ri tore contractor ucoka coka site does it make logic? Yes, it makes. Todo ciana ici ni citu na tutikwenda ciana ikatu blame muthenya umwe tuhana taru ithu anyitite mi taru niona mwana wakwa to akiblame muno no ajuragia dadi niwe wari munene wa anyitite mi ruhonge rwa githomo Kenya na ine hari andi it's an embarrassment right ongirora taru CBE uria ihana and all the intentions around it
na uririkane ta riu reke tuheane ngerekano na mahinda macio ukugwetaga ukauga kigeranio gia KCSE nĩ gĩakoragwo kana 844 nĩ yarĩ na quality matuko-inĩ macio ũrakĩriba no kwarĩ na guoya wa igeranio tukiuge gwakinya third term ukona kwĩna kĩguoya gĩkuo kĩa igeranio tension ĩyo CBE nĩ rehete mogarũrũku na njĩra ĩrĩkũ hihi CBE nĩ hũthĩra gĩtamu ya gĩthũngũ gĩtagwo demystifying the exam fever. Demystifying means okay gũtirĩ kĩgeranio gĩtarĩ tension kinya driving school kinya driving nĩ ũrega kĩgeranio kĩa driving nĩ kĩrĩ ga tension gũtirĩ kĩgeranio gĩtarĩ tension tondũ ona ũthiaga ũgakora mwana wagĩire KCSE nĩ agwa driving rĩu ũkarigwo na driving ĩthomagwo wiki igĩrĩ ũgeka kĩgeranio gũtirĩ kĩgeranio gĩtarĩ ga tension keho to noguo it's natural na it applies even to the adults ona yo mũthĩ gũnjiri mũthĩ ũngĩrũthi ũgeke kĩgeranio ũkũingĩra wĩna maenda na wĩ mũndũ mũgima ũguo na tũtũ nĩ twana you can now see so what there is na nturarĩtie na Teacher Service Commission and I want to thank the new CEO wa Teacher Service Commission etagwo Madam Evelyn Mitei because she is very consultative. In fact uramuhe appointment yomuthi akarora diary yake within one day akakuhe date ya appointment to nĩ arenda guthikiriria nĩ atĩa mũngĩkorwo mũkiuga nĩgetha tuthondeke. So what we have asked the Teacher Service Commission mongerere arimũ a counseling na career guidance teachers nĩgetha rĩrĩ mwana ũyũ agĩthi harĩa rĩ okay mambe marĩrio na monia atĩrĩrĩ it is not a matter of life and death okay atĩ tondũ rĩu nĩ kĩgeranio guoya ũcio no amenya guoya ũrĩa ũkoragwo kinya na ciana by the way kwĩ ingĩ kinya irwaraga ona akaremwo biũ nĩ gwĩka kĩgeranio akarwara akaheo rũtha akainũka nĩ guoya wa kĩgeranio which is natural okay uguo no ũkaga kũihũria ithenya rĩu kana kũ-prepare mwana ũcio nĩ mwarimũ wa guidance and counseling and career and guidance teachers to nĩo megũka monie mwana haha rĩ gĩkĩ nĩ kĩgeranio ta ũrĩa tũtũire twĩkaga atĩa twĩkaga gũkũ cukuru gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩrĩa o ũrĩa ndũire ndĩmũthomithagia ũguo ndũkagĩe na guoya kĩrĩa tũngĩenda kũ discourage mũno Ngũnjiri na ĩkoragwo ĩho thĩinĩ wa policy ya Ministry of Education third term gũtiĩtĩkagĩrio visiting macukuru na nĩ tũkenaga mũno na nĩ tũkwenda nyamũ ĩyo ĩtuĩke enforced tondũ ũngĩtĩkĩria visiting third term nĩ kũgĩaga na mĩkora ĩtĩkaga opportunity advantage ya opportunity yo one gũciniki exam materials and irregularities iria cigacoka gũka gũcinikimia Kenya na andũ during that period. Number two nĩ kũrĩ andũ mokaga angĩ magetua hihi moka kwarĩria ciana agĩkũhunjia ũgakora ciana nĩ ciathũkio meciria you know nĩ ndirikanaga twĩ high school he mũndũ wa motivation metagwo motivational speaker arĩa maheaga andũ mahinya rĩrĩa okire rĩ he did more harm some of us were immune to that but kwe mekirwo more harm than good uguo nago nĩ motivational speaker rĩ na nĩguo tũrera Teacher Service Commission na ministry let that person be you know be grilled be vetted nĩgetha tũmenye what kind of motivation are you bringing twĩ hamwe tondũ rĩ hahe arimũ arĩa matũraga mwarimũ ũrĩa accredited na Ngũnjiri he kĩndũ tũra agitate mũno professional body ya arimũ tondũ it's only professional without a professional regulatory body unlike other profession like in law ni Law Society of Kenya which regulates our conduct and ethical practice madagitari ni mari KMPDU not KMPDU KMPDC Kenya Medical Practitioners and Dentist Council wathie nurses ni mari yao wathie Engineering Board of Kenya arimu matire nigetha riri ona go tukuoya mwarimu nituge ni mwarimu wa Alliance uroka gwika motivation Kenya High kana mwarimu wa Nairobi School urathi gwika motivation Kagumo High School reke turore mwarimu ukane accredited conduct yake hana atia na ni turerire Kenya National Examinations Council also through Dr. Jengere mwarimu the wana nyito na irregularities na irregularity na professional malpractice ndagetikĩrio kinya go supervise kana ko invigilate kiranio kana kumaka tondu angikorwo wana nyito na professional misconduct like canon knowledge with the students you know that is it's even a criminal offense which is a defilement right. According to Sexual Offences Act wananyitwo wanaigeranio ka interdict ugacoka
ndio kibukia mungungutu gitithiragwo ni mungungutu riu ri arimu acio theri na tondu tutire we are not in short of teachers who are good moral understanding na arimu ingine ya good moral understanding no angekorwo he kamwe kana twiriri matigekirwo haria system ini nigetha meke one motivation meke guidance and counseling na meke career guidance actually nyamu icio rauga career pathway kana guthura STEM kana guthura arts and sports they are very good teachers in career guidance na ataragiria mwana agathie career iri athura ukona mwana ucio ni afiti wega na wewe na we muciari ringi ndungihota uguo niguo turera Kenya National Teacher Service Commission na ministry arimu acio theri aria ega ri makorwo nio meko administer kigeranio giki nigetha ma encourage ciana mai mau magathira nigetha mwana agithi kigeranio ri ndakone tari muico wa thi mai makahwanda ona yogi ne omothe no ukoge ona nie na I know I've been there I've done so many exams still at any time of exam no develop aga mayo ukoigwa kaundu no ni undu wa gukimenyera ri ringi ukahota gwika ati ukahota gwika but it is life na tutiga naine ithuothe we can absorb shocks differently no guke kiundu we unyitwo uhoteke muno ni ringi ukuona no ndireyumiriria ungiringithania chances iria ciakoragwo ho kana mekere yakoragwo ho ya kuiya kigeranio hindi no ya 84 KCPE KCSE ucoke uringithanie na structure ya igeranio ici njeru riu cia KPSEA na giki kingi kia grade ya kenda hihi ne kigeretie guthinga mianya na njira iriku ndoi muici no muici na wairiga haha ethaga irima ringi haria wathinga riri agetha ringi haria ona biu ni kware magenja rungu akauma na thi ta ikuno wale gogu akauma na iguru ta rwigi kware mamau mothe akahuthira mundu wi guku nigetha ingire uiciri ona hindi ya Jesu na mari okuo na mambirwo nake ri matigathira but now what we are doing is this measures iria cikiritwo ni Kenya National Examinations Council one of them Gojiri igeranio ni irathirire iria cia no ririkana tene ri na ngwicio nawe wari oho ri kigeranio giokaga leave alone mathematics kigeranio tarigita kia history I'm just giving an example kana geography ino ni question paper neno ni answer sheet anyita icio ni indo igiri tofauti ino ni question paper ino ni answer sheet uguo wina iratathi haha ria ciuria wina iratathi haha ria randika anja warikia ri karatathi kauka ciuria ri question paper ukamekira muhuko na ni uguthie nayo utauma anja ni twa discuss na nini ni njokirie giki ni kiremire ugakora andu aingi marauga anja yuma zero na kire 29 kajia gukua ngoro ona ikako affect kinya kirio ugwikaga tha kiria kiracoka nyamu yo for one ni nine meaning question paper iroka na noyo answer sheet meaning kiuria kiandikwo haha iguru ugatigirio space yothe wandike anja ciaku hau kiria kingi nakio ona ngoi gukorwo gi volume kia page gibuku kinene no wauma hau gutiri kindu wauma nakio tigo karamu gaku na page yaku na ndukiri na thimu ati ukihure mbica kio ni kindu kimwe kigirireirie cheating tondu initially ri cio nyamu ici nicio ciaiyagwo ici question paper cio ri na tondu answer sheet ona itiroka cina kuria ri mwana eguthia ndike anja ekuingira na answer sheet ha kana magakihitha kuria mekuhitha agetua no kwandika agacinyitithania ciothe agathia kamakirwo akahe that is one my practice number 2 question paper ri irokana it is personalized in a special code number ya mwana na ni yaku specifically ugo gutiri hindi ingia na ena features cia namba yaku meaning gutiri hindi kungiuka question paper yaku Gojiri kana na tono yo answer sheet iringene na yakwa na ngihurwo mbica ikio kundu kungiri ni gukumenyekana ino ni ya Gojiri niyo yarikire ugo ni mamenya point of reference Gojiri ari cukuru iriku kenu iki gikirwo tha cigana ugo ndo acio the manyitwo hamwe ri nimekuhota kuga no ayithirie kigeranio kiriku giki ugo question paper is personalized na mwana na through index number he namba ingi maraheo special codes wago wewe witagwo Alfred Gojiri Mwaniki ukaheo code fulani riu code iyo ri niwe decoderagwo ikaruta we
ikaruta wi cukuru iriku district iriku kigeranio giaku kiari center iriku nyamu yo ikarigiriria wici. Number 3 no rikana Matiang'i okane arehire nyamu ciitagwo container totene igeranio ciaigagwo ciaigagwo amari ya thigari na muthigari no wina cabi cia amari na rĩngĩ na mũrutwo kwa kĩhingũragwo na we ndũmenye ndũngĩneo we wĩragia ndũngĩneo nyamũ cia amari tondũ nĩ mĩcinga ĩkũu na rithathi ũguo ndangĩkũne. Ũguo nĩ ciarutirwo gĩakwo container special. Container special ikoragwo cabi ikoragwo na andũ erĩ, DC wa kũu na DO yani Sub County Director of Education wa kũu nĩo mena cabi, meaning ningĩ na gũgĩkwo wega tondũ rĩu rĩ DC angĩia rĩ Sub County Director wa gĩthomo nake ndangĩia kana Sub County Director wa angĩia rĩ DC tondũ ti andũ erĩ mwaine nĩ cabi no mũhaka niĩ hingũre na we ũhingũre nĩgetha hingũke kana we wambĩrĩrie na niĩ njoke nĩgetha kũhingũke. Ũguo nĩ hinya mũno andũ erĩ magĩkoriud na mangĩkoriud rĩ it's exam irregularity. Finally na ya kana igeranio ciroywo kurekwo kĩgeranio gĩa kĩroko na kĩa thaa 8. Kĩgeranio gĩkĩ gĩa kĩroko rĩ kiroywo tu gĩgika gĩa thaa 8 rĩ na kĩo gĩũke kĩoywo thaa icio tondũ tene cioyagwo cierĩ mũgathi nacio. Rĩu gĩkĩ kĩrĩkwo thaa 8 rĩ kĩigĩtwo wabici-inĩ ya principal kana ya head teacher. Ũguo kũngĩkorwo na ũkora rĩ nĩ gĩgũtumũrwo na ciana cionio kaire ciĩkĩte thaa 8 tondũ cigeranio ciothe gĩa thaa 8 na gĩa kĩroko ciothe cikũ rĩu kĩrĩa kwagĩire rĩ kwagĩire gĩa kĩroko gĩkoywo gĩgatwarwo ciana igekaikarĩtia gĩgacokio ũrĩa wacokia koya gĩa thaa 8 agathiĩ nakĩo. It is costly by the way itonona nĩ transport maita merĩ but we better do that turigĩrĩria exam malpractices. No gũkora icindwagaga na Ngũnjiri tondũ gũkora andũ marakoriudi wanyita o andũ marakoriudi ukona masupervisor kaingĩ nĩ marehagĩrwo gacai macukuru marĩa manene gacai mũkareherwo kamũcere hau kanyama mũgetwo rĩagai kaira ciana irĩkie mũkĩrĩa rĩ kĩgeranio nĩ kĩirwo kũrĩa kĩrathi tondũ mwarimũ rĩngĩ nake ũrĩa arimũ acio rĩngĩ na ti othe ndauga angĩ rĩu mahũthagĩrwo rĩngĩ crook arĩa rĩngĩ mekĩte atĩ ũkona rĩngĩ nĩ acokire na gwĩ kũndũ gwĩkĩkaga ũguo na nĩ tũĩ nĩ acokire kĩrathi na andĩka anja ciothe na ciana cia kobia na gwabutwo bodi-inĩ no na rĩu gwakorwo nĩ total mess. Ũguo rĩ ũici ndũkaga na ndĩrakwĩra mũici aikaraga akĩdeviceaga new tactics but with the new features now it is better tondũ gũtirĩ handũ exam irregularity ĩngĩonekana. Alright, ngwĩciria nĩ twageria kũhutangia maũndũ maigana ũna na Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba gatagatĩ-inĩ ka mĩario ĩrĩa akĩarĩtie ya kuonania ũhoro wĩgiĩ meharĩria na kĩnĩ araririe ũhoro wĩgiĩ reforms cia examination system na ona cia curriculum na akauga atĩ ciĩ mũtaratara-inĩ. Reforms ici nĩ irĩkũ hihi tũrarĩrie ũhoro wacio? You see basically rĩu ũrĩa nĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie, it's a work in progress. One exam now mostly it test rĩu ĩra test literacy and numericals. What do I mean? Na nĩkĩo ũronire reform ta rĩu ya kĩgeranio rĩ thaa ici rĩ Gĩthũngũ, Gĩthwaĩri, sign language ũrathurwo ĩrĩa wĩkĩte the best. Initially rĩ ũgĩkwo grading yaku Ngũnjiri rĩ wayagwo compulsory Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri no mũhaka itarwo but thaa ici rĩ nĩ irastroke tondũ harĩ Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri rĩ ira test kĩ literacy na tiguo ũguo hatirĩ bata ũtestwo Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri at the same time. Akĩrĩ ona andũ arĩa majoinaga Kenya School of Law twathitũma university tũgĩthiĩ Kenya School of Law ororagwo what you scored highest between Kiswahili and English or Kenya Sign Language tondũ it is about literacy then numericals nĩ mathabu na nĩkĩo tũraugire atĩrĩrĩ nĩ wamenyera nĩ waririkana he hĩndĩ kũragwo twĩkĩte mathabu matigũkorwo me compulsory na tũranegena mũno maracokio tondũ you must test numericals, you must also test literacy which is a language, it doesn't matter which language but as long as wina content ya language. Hiyo ni reform imwe yũkĩte thĩinĩ wa exam administration. Number 2 ararango nĩ the entire curriculum nĩ tũraumire from 844 tũroka CBC rĩu twĩ CBE. So nyamũ ĩyo nĩ tũrenda cascade na nĩyo reform iria irathiĩ na mbere nĩgetha ĩthiĩ escalate kinya
degree kana program iri ogeka wa university na apart from university no trade tuone atiriri haha hena National Polytechnic Kabete National Polytechnic, a very advanced polytechnic. Yes. Na each and every country through Nyandarua ni kuri Nyandarua National Polytechnic, again a very advanced National Polytechnic. Nigetha riri turori atiriri nyamu icio eka hapa CB na CBC ri wathi National Polytechnic na university kana na village polytechnic iri hau hanyu ci under country will they escalate na nikio turaugire atiriri na turera minister reform ici ciothe ri nigetha cingirane ri tondu heka undu turekaga mahitia na ndratha the current minister Migos ni turari na tendency ya kwamba ku implement twikage public participation thutha, which is wrong. It's doing things, you know, upside down. Nito abete gwikira igoti wacoka ugekira fethiti. You know, it cannot go that way. Yeah. Kana wambe wikire mubuto coka wikire nguo ya thiini ona andu matigũkiona ta wi muguruki. You are supposed wambiro ni kwamba gwikira nguo ya thiini ucoke wikire mubuto ucoke wohe mucibi ucoke wikire fethiti wikire shati wikire igoti wohe tai. At least ni tukuona you are normal. Ni turamera atiriri any reform that is coming. The Basic Education Act is undergoing review kana amendment. Ni turamerire tugika amendment yo ri twambirire na public participation. Nigetha tumenye atiri ni iri iriku irenda reforms. Right. Nigetha tukithie ku implement ri already ni twekire public participation. Tondu Kenya, remember, is a litigation nation. Taru giririkana ria gwatuikite nturi aciari ni maririhaga mbeca na nyamu ino yitago e-citizen. Somebody rushed to court and stopped it. Na igoti no mwaka ringi arugamirie tondu mwambirira kwenda gwika kurihana e-citizen mutekite public participation. In fact, no kiro out on one ground dikitwo public participation. Katu tagiuka tugia atiriri turenda riu school fees irihagwo na e-citizen ni twaraniriei turehe mawoni e-citizen ino improve atia tuike atia muciari uria twaraga mboco he aciari angi ukoraga cibarua ya cukuru ngeti githondekwo akauga ni he wira wa manyoni ni ndiriokaga guthondeka mbeca iria mungiahe mutinie mwana wakwa arihirwo school fees he muciari utwaraga mbembe thiai mwana ciana irie mutu no ariha school fees ariha ithaini ungiariha cash unginake aritwaraga matano toguo ngugaga agatwara meri ona agatwara ngiri ona mwana wake akarikia riu twendaga nyamu yo ikorwo inclusive uguo reform ici ciothe iroka ri na ni turacokeria Dr. Migosi Gathori reke ciambirire up, you know, down up, bottom up. Ndio kana not kile hasiasa ti siasa tondu githo bethe ngoe kindu agitaga Ngũnjiri. We should never politicize education. Because the moment we politicize education, we ruin the nation. Reke siasa cikare kando ya cukuru. Ona no turauga mbeca ciothe cia basari ri cia CDF cia gavu cia do cia county cia do ni cokaniririo. In fact, mundu raugire atiriri thirikari irane mujumbe mbeca cia basari na mujumbe no thirikari no athirikari mujumbe nake akari ha cukuru bado ya thirikari handu ha na ne thirikari ene yani